Umuthi maabitha a kiama kia mubira wa maguru gĩtarũ-inĩ kia Africa CAF nimekinyirie kiharo-inĩ gia Kasarani guthurima haria waki wa kiharo gĩkĩ ũkinyĩte arĩ kimwe kia iharo iria cierĩgĩrĩirwo gũtabaniria mbitika cia CHAN angĩkorwo Kenya nĩ kegwatĩra kamweke. Kiharo gĩkĩ na kĩrĩa kĩrĩ na mũigana wa gũkua andũ 60,000 maikaire thĩ nĩkĩo gĩkahũthĩka kũhingũra na kũhingwo kwa mbitika ici hamwe na gũtabanirio mbitika cia Group A. For them, as far as I know, since February, and now that you can see the screens are up and many other things after IWF, we do not have a problem in Kasarani. I want to say the problems we have is in Kinoru and Kipkeino. Na ona thengia ya waki wa iharo ici gũkorwo ũthiĩte na mbere, urugari wa kiuteti wahota gutunyukithia Kenya mweke wa gugatabania mbitika ici na gũkĩrĩguo Mutongoria wa kiama kia mubira guku bururi-inĩ FKF Nick Mwendwa arĩ na mũbango wa gũgacemania na atongoria a kiama gĩkĩ mũthĩ wa Jumamothi Kinshasa nĩguo kũmaiguithia atĩ Kenya nĩ ĩharĩirie. We are hoping to convince them that Kenya has moved on beyond those kind of things, and that I think for me is the biggest pitfall we have. Hopefully EXCO will be convinced on 23rd that we can be peaceful, that there will not be issues after 17th, that we will have a proper government in place. Although we are telling them government is already there. I mean, they have come here the whole week and everything is normal. Maabitha aya nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mwena wa Eldoret mũthĩ wa rũciũ nĩguo gũthũrima meharĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kipchoge na thutha ũcio gũtiriha icera rĩa mũthĩ wa Jumamothi rĩrĩa magakorwo makĩruta ndũmĩrĩri ya kana Kenya nĩ ĩharĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.